Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Muthikiriria wakwa mwende rucini rwa umuthi, njukite nigetha twaranirie uhoro mwega ukonie kugimarithia gwa kirathimo. Wapendwa, andu aingi ni arathime, andu aingi ni arathime o ati no mahote gwika maundu manene, no ni atiriri matihotete gwika maundu manene. Rekai turore ibuku ria Ngai, thiini wa ibuku ria kiambiriria. Abrahamu magisemania na Mwathani, nake Ngai akimwira Abrahamu ni ngurathimite. No Abrahamu akiuria Ngai atiriri, wakinjira ati ni undathimite naki, na kuona ati ndiri na mwana, nake Eliezeri uria mwana wa ndungata yakwa niwe ukagaya utonga wakwa. Hau Abrahamu akimenya one murathime utonga, kirathimo giake ti kigima, kuona ati ena utonga, no utonga ucio ukagaywo ni mundu ni mururiri. Umuthi murata wakwa mwende, ndirenda gukwira atiriri, ni kuri na bata tuthaithe Ngai na tuthingate Ngai ona haria turathimite, na tumwire atiriri ni tukwenda kirathimo kiria kigimare. Kirathimo kia gimara ni kiri maciaro makio. Kirathimo kia gimara ni kionekaga wega. Ni kuri na andu aingi arathime no maikaraga ta matari arathime, ni tondu kirathimo kiao gitigimarite. Wona